Ucio nĩ Gĩtaũ wa Ng'ang'a wa Mathu, nĩ mũithiageni wa Mbare ya Njano, Mwangi ũrĩa mũciare nĩ Maina. Thiĩte na mbere kũmũcokeria ciũria kũringana na ũrĩa mũciandĩkĩte kana mũcitũmĩte. Haha hena woni ũrutĩtwo nĩ mũthuri kana hihi mũtumia, akoiga airĩtu aingĩ matirenda kũmenya ona matirĩ na bata na kĩrĩra kana na irĩra cia Ũgĩkũyũ witũ. Ngakĩigua kĩeha mũno tondũ hingo ĩrĩa mwana wa kairĩtu atindirũka wĩhia-inĩ, ona wa kahĩĩ okaga agwatĩtwo nĩ thahu ũcio. Mwene ũirũ na werũ arokĩiguĩra airĩtu aitũ mataũkwo nĩ ũndũ ũyũ. Ngwĩciria nĩ kũruta araruta woni wake, na andũ ta ithuĩ arĩa matindaga makĩaranĩria na andũ, na wona twarũthĩrĩria thĩinĩ wa comment, twathiĩ thĩinĩ wa social media, no tũhote kuga ciugo icio mũthuri ũyũ araria nĩ ciama mũno. Airĩtu, tũngĩringithania airĩtu a Gĩkũyũ na anake, no tuge ũngĩrũthĩrĩria thĩinĩ wa social media airĩtu aingĩ mũno matikoragwo makĩenda ũndũire. No wona wathiĩ on the ground, nĩ ũthiaga ũgakora andũ anja nĩo makoragwo makumĩtie kĩrĩra gĩkĩ mũno. Na ndoiga ũguo tondũ mwana wa kairĩtu kana mũtumia ndetĩkagĩra kuona rũciaro rũgĩthira eroreire na maitho make. Na kaũndũ karĩa ingiuga nyonete ge ka magegania nĩ atĩrĩrĩ, ũthiaga ũkona mũtumia ndangĩtĩkĩra kwĩrorera ũguo one ciana ciake igĩthira eroreire na maitho make ũguo. Na kuoguo ũngĩthiĩ ona ũtuĩrie nginya kũrĩa irĩra iraheanwo, ũgũkora atumia aingĩ mũno, ũgũkora andũ anja aingĩ mũno. Na kuoguo thĩinĩ wa social media gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tiga ũmaramari ũtũmaga makorwo makĩaria ũguo, tondũ hena ka mũikarĩre lifestyle, he ka mũikarĩre airĩtu aitũ mendaga gũikara makenetio mũno nĩ ndũrĩrĩ kana nĩ arũme arĩa matarĩ arũme ao a kĩhiko. Na kuoguo mũndũ ũcio ndangĩkena hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩra kĩramũhĩta gĩkamũruta thĩinĩ wa gĩkeno-inĩ kĩu, kuoguo ndangĩenda ũndũire. No he handũ hakinyaga gĩcinga gĩkahiũha ngwatĩro, na rĩu gĩcinga kĩahiũha ngwatĩro, maũndũ mamũritũhĩra, agathiũrũrũka kũndũ kũu kũngĩ guothe, agakora no acokire o kĩrĩra-inĩ gĩkĩ gitũ. Na kuoguo ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga na hihi mũtũmi wa woni ũyũ no gũkorwo hihi we nĩ akũranĩte, arauga mwene ũirũ na werũ. Ũirũ na werũ nĩ nyaga tondũ nyaga nĩ ũirũ na werũ, ũguo nĩ mwene nyaga. Arauga Ngai witũ nĩ ekũhota kũgarũra airĩtu aya aitũ. Na ndingĩconoka njuge ndiconoretwo mũno rĩu nĩ airĩtu a Gĩkũyũ, na ndoiga ndiconoretwo mũno tondũ nĩ twambĩrĩirie mũno kwaria kĩrĩra gĩkĩ. Tiga airĩtu a Gĩkũyũ nĩ ndũrĩrĩ-inĩ imatahaga mũno, no njuge rĩu nĩ ndĩraconoka mũno nĩ mwana wa kahĩĩ gũkĩra wa kairĩtu, tondũ wona ndaria nao one on one nĩ njiguaga mũndũ akiuga thĩna ũrĩa mũnene mũno ũgiaga mũirĩtu wa Mũgĩkũyũ ti kuonanwo nake, it is not sex, ti kuonanwo nake, no mũirĩtu wa Mũgĩkũyũ nĩ endaga gũkorwo ena rũciũ rwa rũciaro rwake. Mũndũ ũngĩkorwo nĩ mũndũ ũngĩhokerwo rũciaro, a responsible husband. Kuoguo mũthuri angĩkorwo ithuĩ arũme nĩ tũgwĩtĩkĩra kũrũgama wega, tũrũgamie mĩciĩ wega, nĩ nguona nĩ tũkũhota kũhĩta airĩtu aitũ. Ũndũ wa kerĩ, athuri ta ithuĩ, ongorwo nĩ mũndũ ta Gĩtaũ na nĩ mũthuri wa kĩama, rekei tũgerie hĩndĩ ya irua, rekei tũgerie kũhĩta ciana citũ cia tũhĩĩ. Na ndĩrauga tũhĩte ciana citũ cia tũhĩĩ nĩkĩ? Tondũ wona twahĩta ciana cia tũhĩĩ he maũndũ tũkũhotana. Naguo kuga he maũndũ tũkũhotana nĩ kuga atĩa? Ũguo nĩ ũndũ ũmwe na kuga mwana ũcio wa kahĩĩ reke tũmuonie ũhoro wĩgiĩ gũkorwo arĩ mũthuri ũngĩhokerwo mũciĩ, mũndũ ũtegwathwo nĩ njohi, tondũ mũtumia nĩ athũire mũno mũndũ ũkũingĩra matingĩaria nake. Mũtumia nĩ athũire mũno mũndũ ũngĩkorwo atĩ mwana wake nĩ araingatwo cukuru, nĩ athũire mũno mũndũ atĩ nĩ ekũhũta, nĩ egũtarũkĩrwo maũndũ ma mũthemba ũcio. Na kuoguo airĩtu aitũ, kĩu nĩkĩo kĩratũma magĩe na kwagaga kũingĩ ũguo wothe. Na
nĩ harĩ na gathĩna kangĩ nao airĩtu aitũ menako, gũthũra gwathwo. Gũthũra gwathwo. Rĩu harĩa maũndũ makinyĩte gũtirĩ mũndũ ũtegwathwo. Airĩtu nĩ megwathwo na arũme nĩ megwathwo. Tondũ rĩu nĩ watho ũrĩa wathanagwo tarĩ wa 210 ta ũrĩa wĩtagwo nĩ wa Karambani wa Gĩthũri. Rĩu mũtumia nĩ arĩ na woni wake na nĩ ũkũbatara gũthikĩrĩria woni wa mũtumia waku. Mũthuri nĩ arĩ na woni wake na mũtumia nake nĩ ekũbatara gũthikĩrĩria woni wa mũtumia. Kwoguo hau naho no hakorwo harĩ na mathĩna ma mũthemba ũcio na nĩ njũĩ nĩ tũkũhota kũmarora. Nĩ ngwĩciria nĩ ndatarĩria hanini ũhoro-inĩ ũcio. He ũndũ ũngĩ worĩtio haha ũkorio wĩkĩũria atĩ njohi ya njũrio ndĩtuagwo mbia. Rĩu kĩu nĩ kĩũria orĩtie. Njohi ya njũrio ndĩtuagwo mbia. Nĩ ndonywo ingĩkorwo nĩ ndahĩtia. Ũguo nĩ mũndũ ũraruta woni wake akauga njohi ya njũrio ndĩtuagwo mbeca. Na no njĩtĩkanie nake atĩ njohi ya njũrio ndĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtuo mbeca, tondũ no tũkorirwo tũtiramenya njohi ya njũrio nĩ yake. Na ngoiga kĩrĩra gĩkĩ ona waigua gĩkĩrwo gĩtirendwo rĩ, kĩrĩra gĩtiagaga kwendwo tondũ ti kĩega. Kĩrĩra kĩagaga kwendwo tondũ nĩ kĩritũ. Kĩrĩra nĩ kĩritũ na nĩ kĩrĩ ũritũ wakĩo. Na kwoguo rĩ, andũ matikae kuona kĩrĩra gĩkĩrega kwendwo, mecirie nĩ kĩrĩra gĩthũku. Kĩrĩra nĩ kũrĩa kĩ watho mũritũ mũno, kĩrĩra nĩ kũrĩa kĩ mũtaratara mũritũ. Na kwoguo mũndũ ũrĩa ũrageria gwĩciria atĩ kĩrĩra nĩ egũkĩoya thĩ rĩ, gĩkamũritũhĩra. Hau nĩho hatũmaga kĩrĩra gĩtuĩke nĩ kĩritũ. Njohi ya njũrio ĩnyuagwo nĩgetha andũ moranie kana ũthoni ũyũ nĩ tũkũwĩtĩkĩra kana tũtikũwĩtĩkĩra. Indo cia andũ aya, rũracio rwa andũ aya rĩ, nĩ tũkuoya kana tũtikuoya. Andũ aya nĩ twarĩ na mũhĩnga, nĩ twarĩ na kĩhingo gĩa kũgũrana nao. Andũ aya wona mwamathima na ũrĩa mũmoĩ na ngumo ĩrĩa ĩho rĩ, nĩ andũ mwagĩrĩirwo gũkorwo mũkĩhikania mũkĩgũrana nao kana mũtiagĩrĩirwo kũgũrana nao. Tũtikae gũikia mwana witũ nduma-inĩ, tũtikae gũikia mwana witũ thĩna-inĩ. Ĩragwo ĩtige kũrutwo mbeca nĩkĩ? Tondũ njohi ĩragwo nĩ gacohora. Gũcohora nĩ kuga atĩ mũndũ nĩ ekũruta kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ. Ũguo rĩ, mũndũ angĩkorwo ndanyuĩte njohi, we nĩ akiraga na akahinga ngoro yake na ndũngĩmenya ũrĩa arenda na ũrĩa atarenda. Na nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu rĩ, rĩu ũyũ ũtanyuĩte njohi, mwaruta mbeca, yagayanwo mũndũ 500. 500 matingĩtũma ũrute kĩu kĩ ngoro-inĩ. No ũkũhingana na kwoguo nĩkĩo kĩratũma ĩrwo ĩtige kũrutwo ĩrĩ mbeca, ĩnyuo ĩ njohi, nĩgetha andũ acio mũndũ ahote kwĩitũrũra, tondũ bata wa njohi ĩyo ĩnyuagwo nĩgetha mũndũ arute kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wake. Kwoguo mũndũ ũcio o rĩmwe we mwenyewe akaria kĩrĩa gĩ ngoro-inĩ yake, akoiga niĩ wona ndarora andũ acio rĩ, niĩ ndikuona andũ acio ta twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩhikania nao. Niĩ ndikuona andũ acio ta twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩtuma ũthoni nao, tondũ twagĩtuma ũthoni na andũ acio na maroka gũtũtũrĩkĩra mũthenya wa mbere. Kwoguo ndarũthĩrĩria ngona ndingĩkũruta mahĩtia toguo rauga atĩ ndonywo ingĩkorwo nĩ ndahĩtia, niĩ ndingĩkũruta mahĩtia. No njugire ugĩte ũrĩa kwagĩrĩire, no nĩ kũrĩ na thĩna mũnene mũno twĩ naguo. Na ndoiga nĩ kũrĩ na thĩna mũnene mũno twĩ naguo tondũ rĩrĩ, mwaruta njohi ya mwana, wacoka njohi ya mwana wa mĩtua nĩyo ũgũthiĩ kũgũra mũtu ũtwarĩre mũkaguo. Na njohi ĩno yuma ĩrathimwo. Kaĩ ũngĩkorwo ndũnyuaga njohi ndũreke arĩa manyuaga marathime. Karĩ o mũhaka we ũrathime arĩ we. Njohi ĩno mũrenda gũthondeka njohi nĩ ũrogi mũnene mũno. No nĩ kũrĩ indo ingĩ njũru mũno na mwĩrĩ iranyuo at the expense ya njohi. Nayo njohi maita maingĩ nĩ kũrumwo ĩrarumwo kũndũ mĩciĩ-inĩ. Ũgathiĩ ũgakora tondũ andũ acio nĩ ahonoki me kanitha-inĩ, kũu matingĩenda kũigua njohi. No nĩgetha mbara ĩno ĩkinye, ngomi ciao, maithe mao marĩa mathire okiri-inĩ, arĩa mahũthagĩra njohi ĩno, arĩa marongoragĩria, arĩa mahũthagĩra njohi ĩno na irathimo-inĩ, agoka akaingĩra thĩinĩ wa mwanake, agoka akaingĩra thĩinĩ wa mũirĩtu. Mũirĩtu ũcio we ũgatiga kĩrumi kĩa njohi, kwoguo njohi ĩyo ĩgatuĩka thĩna handũ ha gũkorwo ĩ ya kũrathima. Kwoguo maita maingĩ nĩ ũgũthiĩ ũgakora kĩrĩa kĩrarehe thĩna thĩinĩ wa njohi ĩno ti njohi yo nyene, nĩ kĩrumi, maũndũ marĩa ĩroka ĩrũmĩrĩirio nĩmo mararehe thĩna. Mũndũ agoka akagweta ciugo njũru mũno ciĩgiĩ njohi. Agweta ciugo icio njũru ũguo ciĩgiĩ njohi, ciugo icio ahuana nĩ ahurunja kanua gake, aria mĩario mĩingĩ mũno ĩgiĩ njohi rĩ, rĩu nacio ciana ciake ikanjĩrĩria kũnyua njohi ĩyo, nĩgetha ciugo iria ekwaragia igĩe rũgwata thĩinĩ wa mũciĩ wake. Gũkũ gwakwa ndoiga gũtikananyuo njohi. Mũrũwe hau agathiĩ akambĩrĩria kũnyua njohi.
na nyue njohi niki tondu we woigire we ndungiracirio njohi koguo kwanyu andu anyu ni maimirwo njohi koguo no nginya nyuo ni ciana ciaku nigetha kirumi kiria kimanyite koguo njohi ni kwendwo uge muingi muno na ni ndirauga uguo to ni nyuaga aiko he mundu turi twatungana nake agakora ndi muriu tugatungana nake uguo ndi muriu we guoko na iguru ikwe ngumuonera no ni ngatho tutigere hau ni ngatho cia mwanya.